Aikari a itura ria Kimoyas Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ũtheri wa thitima tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wao Gĩthĩnji Gĩchimũ. Kũringana na Gĩchimũ, kwa ihinda iraya koretwo gĩtindĩkana na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩguo kweheria aikari aya nduma-inĩ. Thitima ici na no inyuĩ muga already ni kũruta ciana cianyu nduma-inĩ ya gwika ma homework. Kwina ciana itabota gwika homework tondu guku gutirari na thitima. Ona kandu kau rimwe mundu mbeca nithiraga agakora nginya ndena gakandu. Ni umai kana maguta matao makathira kana ciana ikarwaraga nginya metho nundu wa light ya kandu kana ya tandikira. Ona wina kando ume ungui. Sawa kwoguo mbere ciana citu ni ciabota ndu kuthoma wega bau bangi thimũ andu ndirigwa marathia kwara raidi gucanji kana kuboya mundu na mundu ucio abota gugwitia nginya mbeca tondu ni thitima ciake uria katia urabuthira andu kamarari baga nginya gucanjirwa thimu. Gĩchimũ augĩte makĩria ya mĩciĩ 3,000 nĩ megũkinyĩrwo nĩ thitima ici tabarĩra ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe cia Gĩchũgũ. Aikari magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtangĩka kuma na wagi wa thitima, ciĩko cia ũici na rĩrĩa megũbatara mwaki wa thitima no mathire thabarĩ ndaya. Tutigetikire andu amwe mundu arenda ciringi ciake ciganona ekire andu aria angi athara ya gukorwa matena thitima ni undu wa kuia waya. Kwoguo tukorwo twi security indo citu o sisi wenyewe jeshi wanajeshi mukiona goko nĩ njũĩ mũtĩngia tondu nĩ kumuci ũrangikia wone na ndũĩ ũngĩgĩkia wone na ndũĩ baugire tigũgĩcokia thutha ninyo mũkorwo mwe security mũngĩkaigua kwĩna mũndũ ũruma na kũu oke atĩ nĩ arenda mwone mũndũ suspicious mũmũrie kaĩ nĩkĩ ũkire gũkũ na tũtĩrĩga gũkuona gũkũ na tũtikuonaga gũkũ. No rĩu maũndũ nĩ mekũhũtha mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mahote kũrĩithia mahiũ na njĩra njega kũhũthĩra macini cia kĩrĩu. Ona arĩa meciragia gũkũ tiko gũtuia rĩu matingĩtuia rĩu tondu ũtheri ũgakoragwo gũthiũrũrũkĩria kũndũ kunde tũgakorwo hatukĩoneka. Tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ twareterwo thitima na tũkauga tũthiĩ na mbere na maendeleo kuma ũmũthĩ tũticoka na nĩ tũna mawĩra maingĩ mũno tũrarutaga na thitima, ona saruni tũrathiaga kilomita nyingĩ mũno tukithi kukonjorwa njuĩrĩ rĩu turathiaga na itambaya maitara maingĩ rĩu tukabanaga tũmwĩrĩ tu kana tũmĩbiki tondu tukathiaga tũna njuĩrĩ ingonjore bau bangi thitima ici nĩ ciatwĩka wega mũno tondu rĩu ona mawĩra mothe arĩa marabuthĩka na thitima nĩ tũkũbota kũmakinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩchũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa KRA.